rucini gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga thutha wa gũikĩria mũthenya wa ira nĩ aroka nĩgetha ndĩmũtigĩre mwaro kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Jenga wa Wambui gũtirĩ kana on hanini na andũ mbarĩ cianyu ithuĩ to ũkĩhora kũrĩa kwa mbarĩ citũ rĩu ndĩraigua jam nĩ thirathirĩte taũni no ti kwenda ĩno nĩ ya kũrazimishwo nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko ĩno nĩ kũrazimishwo no to mũthĩ yuma nditadito kidogo ndio kana nĩ ũndũ arĩ mũico wa mweri niguo ũmũthĩ yuma nditadito hanini nĩ njũĩ tũgĩkinya mweri 10 hau ũguo rĩ rĩu nyingĩ tũcoke kũrĩa kwa ũracitara ũguo na guoko kũmwe ndĩna njiguaga atĩrĩrĩ after mũcara kũrĩhwo wiki ĩyo ya mbere ndika mbunge nĩguo ũkoragwo nĩ tũkwĩrwo nĩ mheshimiwa Alice rĩ wiki ĩyo ya mbere ikoragwo irio nĩ cia kũrehwo na nduthi na kũrehwo na andũ ya cia kũrehwo ici cia gwĩtianga the kibandaski thutha ũhoro ũcio othe ũkamakora harĩa canteen nĩguo rĩu ndenda gũtigĩra kĩharo tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hende tũciaimĩrie ciĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria wa Mount Kenya Deputy President enda gũcokanĩria atongoria othe a Mount Kenya makoragwo makĩrĩ na mũgambo ũmwe no na keri kwĩ andũ marĩ na ndũgũ na Deputy President wa hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ president rĩu makaigua atĩrĩ ndũngĩtwĩra tũcokerere haha na niĩ ndathi kũrĩa ndagũthagũtha rĩ ndathiĩ hingũrĩirwo andũ arĩa marĩ na ndũgũ personal yes na president nĩguo William Ruto rĩu rĩrĩa arĩ deputy marĩ na ndũgũ personal correct atĩ nĩ ekũhota kũmũhũrĩra na akamwĩra ũka na ndũgũ ĩyo ti atĩ tondũ nĩ atuĩka president nĩ ĩrathirire correct ĩrĩ oho rĩu he gũthiĩte tondũ kĩu nĩkĩo kĩratuĩka kĩrarehe gĩthagathago kĩnene gũkũ ũtongoria-inĩ wa Mount Kenya rĩu haha nĩ othe mambe macokanĩrĩre mambe mamenye atĩ they are all the for one common goal kabisa ũhũrĩ ũrĩa ũrĩhũrĩra president direct na ũrĩa ũrĩthiĩ through deputy president inyuothe mwĩna desired same desired outcome correct ya ũkũria wa kwanyu kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Jenga asanti na nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jenga gwitũ mwĩmuto manjĩtaga Jenga wa Wambui na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na tũgaicokia ngatho mũno kũrĩ inyuothe mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ twĩna mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra no nĩ njũĩ nĩ agũtwarĩria kahinda gatarĩ kũnene mũndũ ũgwĩtwo ndino tũgwĩta amwĩkĩre kamero kamwanake wĩkĩre mũthuri ũyũ kamero santi sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũgĩkorwo mwĩtwarĩria rũcinĩ rũrũ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na aheshimiwa nĩtũgũkorwo tũkĩũrania bũrũri wĩha na igua ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno iguano wa Gĩkũyũ gwakorwo makĩrwo no nginagia Mũgĩkũyũ handũ hothe harũma kuma Ngong'u nginya karĩ matũra no nginagia Gĩkũyũ gĩothe tũcokanĩrĩre no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ twĩ tayari ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ gũcokanĩrĩra kaingĩ kwĩragwo tũcokanagĩrĩra rĩrĩa kwĩna kĩeha kana tũgacokanĩrĩra rĩrĩa tũmakĩtio Jabaira good morning ngũrigĩtwo ne resources ngũrigĩtwo ya kone hati kwa etu na we cibuke boy wacoka gwathia atĩa nĩ moko maandũ karibu na thuraga mahĩtia ta macio moneke rĩrĩa mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri arĩ gũkũ nĩkĩ tondũ rĩu nĩ akenaga rĩrĩa ndĩrona wega ndĩrahinyĩrĩrio rĩrĩa maũndũ makomatara tukaga wakati ule mambo yangu inaenda mauzauza kombo nĩ akoragwo akena mũno mzege nona Teta kwa hombera maũndũ maingĩ makĩrĩ kuo na karibu sana asanti uri ho ndio wega no ũkĩhorera nĩ ũkĩoya atĩ Jesũ na arĩa kũre mendugu mũno koguo wĩ hau he thĩinĩ wa mwathani rĩ gũtingĩthiĩ ũru niguo tũteithie mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri nyenda gũikara ngĩmũthomagĩra kiugo kĩa Ngai na mũthĩ thome gĩtaratũhinyĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩhana kĩega mũno Akorosai 3:13 Akorosai 3:13 na nĩ ndĩramũteithĩtie kĩaira kwamba gũthoma kĩaira no njoke thome kĩo mothe brother nĩ koguo kĩaira gũthoma no nĩ gũcoka thome kĩo mothe kĩaira twathomire Ezra 7:26
Ezra mũgwanja 26 kirugate na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki ucio agereirwo nĩ kũherithio na ihenya kũherithio aherithio na ihenya ucio akoragwo kana athamio indo ciake itahwo kana ohwo njera oragwo athamio kana ohwo itahwo kana ohwo njera tau no tũrĩ hake hega tau nginya hau no tũrie atĩrĩrĩ well rĩrĩa president atwamuthomera tondũ augire marĩu rĩ indo ingiuma na njarĩ ciwo nĩ andũ marĩ nyarĩrĩ-inĩ nĩ no athome gĩthomo ithoma rĩrĩ na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki rĩu kũgweheria Ngai ũrehe Ngai wa Kenya mũthamaki ucio agĩrĩirwo nĩ kũherithio haya nĩ maraherithio haya maherithio na ihenya ucio rĩ nĩ akũragwo arĩa aroragwo kana nĩ agũthamio arĩa arathamio indo ciake iria iratahwo arĩa arohwo njera Mũthamaki augire maũndũ nĩ matatũ na nĩmo macio nĩmo matatũ na rĩu tũtiathomera andũ angĩ twathomera arĩa marĩ haha ũguo akĩmera wa mbere ũthame wa kerĩ wohwo wa gatatũ PO box keeps and wet yes na indo ciaku itahwo na keeps and wet nĩ kũrĩa kwa Ngai rĩu rĩ ĩyo yuma ira nĩguo mheshimiwa mathie tondũ nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa rĩu nĩ njũĩ Alice no uneritho tondũ tũrĩa kĩrugũrĩ kĩmwe no tondũ mheshimiwa atigĩtio wĩra wa kwaria mana gũthiĩ kwa Ngai rĩ rĩu kana akĩra mheshimiwa president wĩra ũcio rĩu eke tũthomere ithabu rĩa mothe Akorosai 3:13 Akorosai 3:13 nĩu no twenda rĩu gũthomera atongoria a Mount Kenya mũndũ wothe wĩtagwo Mũgĩkũyũ ona Mũgĩkũyũ wa Kĩangwaci-inĩ nĩ kũrĩa andũ Kĩangwaci Kĩangwaci no point mathomere Akorosai 3:13 Akorosai 3:13 kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muhanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ ohanagĩrai ota ũrĩa mwathani amuoheire inyuĩ ene amen jaga tukiranagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muhanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ ohanagĩrai ota ũrĩa mwathani amuoheire inyuĩ ene kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muhanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ na amenya njenga ndũkagwo ũru nĩ mũndũ ekũraihu mũno maitũ baigũ ekagwo ũru nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩa wĩ hau mũkonainie mũno ũrĩa kũĩ mũno no ũrĩa kũĩ mũno ohanagĩrai o ta ũrĩa mwathani amuoheire inyuĩ ene tondũ aya arĩ marokire ũthamaki-inĩ magĩkũti ciugo cia Ngai kuna hizo twaikara tukimathomeragira rĩu rĩ mheshimiwa Alice karibu sana asante sana nene nguthikagĩrĩria ndĩrĩ oho wega na ndacokia ngatho nĩ gũka university njuga nĩ nyendete university ĩno mũno na nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra ndathi kũrĩa matũra ndatirie matũra-inĩ ira na ndĩrarĩ na function ithatũ nĩ ndĩrathire ward ithatũ ngĩheana mbeca cia gwaka maraba rũtarĩ na gwaka cukuru kũndũ gwĩtagwo Monyo Mix ndĩramahe seki ya 5.8 million ndacoka ndĩrathi kũndũ kũngĩ thukuru ndĩrakora nĩ njũru mũno ndĩramenya no ndĩmĩthondekire ndĩmĩambĩrĩrie like a fresh nĩgetha ndĩmahe dignity kĩrathi kĩrarĩ theri ndagatigĩte kĩnatha rĩrĩa ndarĩ mũjumbe rĩu ndĩrakorire makinyĩte grade 7 no ndĩrakĩmera ndĩramatigĩire 14 million na ngiri igana rĩmwe so tuone harĩa cigũkinya ndĩracoka ndĩraima hau ndĩrathi kũndũ gwĩtagwo Queen of Rosary nao nĩ marenda laboratory it is a day school nao ndĩramatigĩra 8.3 million okay cikwa baribarika ikorwo ciceki ũgacoka ũgathondeka nĩ mamenyagũra mebangaga rĩu cigacoka cikanjia rĩu gwakana cirũgamĩrĩirwo nĩ mwarimũ mkuu wa hiyo shule nĩ ndĩrakenire mũno no ndĩrarĩkagia ũtukũ mũno ndĩrakorire ngĩrĩkia mũcemanio wa mũico thaa 2 cia ũtukũ ndacoka ndĩreka mĩcemanio ofici gwakwa andũ othe marendaga kũnyona ndaimaga kũu thaa 6
actually gukira umuthi kiroko ona ngiuka ha no at least ndathi nao cukuru ndamareke cukuru ngiuka ndamatwara cukuru na ndagicoka ndagikinya hau ni wira ni wira ona ni ndaigua kwina hinya gukira no nginya ngiukirire tondu uria turaigire wira wona tukauruta na ni thengi muno ni undu ithomo rĩira na rĩo muthi nigetha tukaikaraga Biblia irago niwe tugaidaga tutikaimeja ya ohoro na igaikara igituririkanagia tukohanagira ona ria gwikuritu tukohanagira o toria Ngai na ithu agitohagira because we are not perfect na turago we have fallen short of glory ni kuonania once o hindi ciothe tugaikara tukiheraga tukiohanagira na njoke njuge ithomo riri ria kuga maneno ni matatu ni raruta wira let me say kira kiratuma na rita ria mbere ndiamenyete ni maandiko no ru ndaigua nae ni wathoma ni hindi ndacokire ndiramenya ni maandiko ati maundu ni matatu tondu andu ni moire indo ciene muno na gutiri undu mekagwo na ukona biu ni marahinyiria na tokuia in terms ya pesa ona andu ni maire migunda ya thirikari muno ta kuria gwitu tondu ni town ni ona riu space ciothe ni ciathirire no riria maneno tatu irokire ndugamite nayo piu mundu wothe mugunda tondu andu ni moe kwao andu othe bururi mugimo ngimuri haha hari hau he athuri ya mate ni moe wari mugunda wa thirikari wagirwo na wandu aria mokire makioya riu kuria thika ni ndiracokirie mugunda kundu gwitagwo Ngoingo wa eka 26 tutirari na kundu gwa gwaka borithi kana gwaka thukuru kana gwaka thibitari no ria ndeigire maneno ni matatu ndagira muthuri uno wanyonire kura gwa survey uyu muthuri uno wanyonire kura gwa survey na riu ni njui my way out ndagira mabiria ciari cia tene ungigira mabiria ciari cia tene biu nicionanagia kindu giothe kiari kia thirikari kia muingi na ndagira ndirona mugunda ucio wari wa thirikari actually andu ari ika 26 wari ika 50 ni kuronio na 24 ni gwake piu no isi 26 tari njake ndamba gucokia mwena nigetha tuhote gucokia mwena wa muingi nigetha hote kumakira police divisional headquarter na hote kumakira gathoko isi cirathondekwo ni mũtongoria wa bũrũri na thukuru makiraga magacoka town kundu ukona ciana cirakira barabara cokete na town tondu hatiri gwaka thukuru na ndiratiga turathi na DCC na plana ndiga ku plan out na tusaririo taito na ona to hau ni kundu kuingi muno na ndirera nginya andu athika na andu aria othe moete Kenya ngima kindu kia muingi utanamba kufungwo jera kana kuhama kana waigate kwa batakoria Kipsengwet so ke indo icio tamakane ciroyo by the way the katao ni kuku twahoragirwo thimu ati he guko turatharirio rehei moho nyumba cia mohoro riu kurari katao kurari the katao ni andu makanika ana kwina crash kanitha ya wa PC ukaigane kwao na andu makanika makaigane kwao so ni kwina crash iyo kanitha gathi gotine ikaruta andu a garage na igoti so nikyo kuna crash iyo no tukundo ndo makete kwina kodoni ya gucinetwo ni kwa makanika riu ni it is ni haro ya kanitha na andu a mechanic kanitha igithi igoti-ini ikirugamia makanika kuma kuingira mugunda wao so it's a very delicate issue no ru niguo ndigati kundu guothe bururi mugima nginya guku Nairobi guku turi ukona tutiri na facility cia gwika affordable housing na tindu tutiri na nafasi ni undu turi ma na takwati ara moyega indo ciene turi anime ni moire indo ciene ni moire seriously na ndirenda kuga ona nie ndugamirire tondu ndathuri na ngehe opportunity ni andu athika gutiri kuiya wona tuiya turi othe tutwiro ciro cio no urauga gutire kuiya rara mari jawa thirikari yana mari thino wa thirikari ona ndaiga ndiho kwajo tukundaga riri ni mukumukirira makara tondu no mwana migunda no aiga ogu atigirite ucuru muhiu na thitima wani no aiga atigirite ucuru muhiu na thitima thank you muno makiria no tiga kroge ikaro giki ni giakwa
ndona kuringana na githomo na mwerekeo ri gikaro giki nditawe ayurane ni arore ni kia sokero guo ona ndonete kana tathi ona kindu kia mbere CAS ina da choka ndandika lads amenya de hariria na kiria tuge kagaithia thikiriria itu andu hothe magoma hothe mari ni undu gikaro giki ni gituteithagia muno ni kwaria kota gukinyira andu riu maundu mau mweshimwa thikara ugari hii ni andu anyinyi moe no haha ri andu aingi ni megukinyirwo message iyo koguo muri abata muri andu ega tondu ni mutuhe akanya kau gakota kwariria na juge andu itu makoro magithikiriria muno na nyi mukoro mugiturehera andu muno tondu hinda ria kwaria ni riri ndiagire uko andu makiaria na makipanga na magiciria mpango ria ikuo na ndaigua my sister ni ari horo wa migunda na wirocio ni tutarikirio horo itu igoti no ndiraruta ni thiete muno Lamu ku Malindi kuria ndu itu mararengwo mutwe kuguo the ni thiete na ndiraigua mundu ukwario na hanini na no ikoraga mundu ri na kurenga mutwe ri ni tofauti kurenga mundu mutwe kaga gathiko atari na mutwe ri it's very serious urauga guthinja togu tu guthinja ti guthinja no thinje no tige ngingo ni kungea ni ti kungea ni kurenga ugathi na mutwe nigo twara kore uhi mundu agathiko you know it the signal julta ti koraga ku ni more than koraga yo ni richu kana and a message uga Lamu na wereka kule mutaketoni tayari kuginya mathiko ma MCA yes tayari kuginya mathiko ma MCA mutumia wake ule oragirwo akiinuka no mathia thibitari mwanake rwara makiona kuuri ndehota guthondekeka makiwa kama mwanyukie ki Mombasa riu makimwanyukia ri that where they were caught up by those issues but you see it's so sad ndiregwa mundu munene ukwari horocio ri sine mara ona tu wega ona ni ndoi banda kuhoya I think we need to know Alice na thadu champion ya kwari ari ni tutuike ati maundu mamwe no tumanike bunge makario bunge because bunge no tegemea onene na no makatumenye what is the problem and what is the solution ya ko muteketo there must be a solution because adu ona thigari ona shirora gona gito cia na citu so there is something na dathi mataone thiete kuonie na ngaikara ku thiko igiri ni na buibui jikarite ku thiini ngathima mataone nyendete horo ucio ni wa guthikiriria ri I can give a solution ya muteketoni but to who okay thino wa thirikari mundu to tia ku horo wa thirikari ya kuria to whom do I talk with to understand because chance ya cia cia guthikaniriria na kubangari na nderi yemo na tureregeria radio ini riu I told him that because if you don't have a chance ya guikara thi andu mahote kwaria what do andu mekwaria media ini which is not good tuna chance ya kwaria ki ya kwaria ja it's so painful ukona na ni andu itu marora gona njire ori na twina atongoria itu na makirite ki guti mundu ngeria akajoka ari ari ceuga orocio o wa migundari we are trying con koto keirio ri modu ma meho ndegwe tari kinya maybe stay or what I don't know kathirikari nirenda kana ndirenda I don't know but mwerinya uyu unge wa ikumi aramithi no mweri uroka aramithi ni uroka jugetire it is very important to focus in andu aria mareka grabbing migunda iri hari ya thirikari ti thirikari yothe migunda iri yatengetwo in a purpose ono wa cukuru ono wa thibitari ri ni tagiria mai ri ni ki something like that ni thibitari ino ni thibitari mundu mau macio no makamamenyerero muno makeria tandu rire ari mujumbe ri ndiafuca gukugura broti cia cibo kumakira taigwe broti cia cukuru kumakira because migunda na yathi no kora mundu ngeganite na guha but you see the system ira tu nayo ri ikoretwo yo nere ho it's a problem tondu na guciro no athi gotine ugutura na mastay na original map ne dona nyetirire wega mugodo utogwari cia ugari wale wa politi nikikiranirio original map ne dona ni wale wake wa politi kone uga mugodo wale wa thirikari ubenote no durekerwo ri that is something else green card ne do green card ne kuona ni riri mugodo cio original wale wao
tadu mugunda togu aragira 25 acres yes green card nefati kuonania mugunda ucio wale wa borithi ona green card ke ya kuonania wale wa borithi ta undu ari registered migunda mingi ya thirikari ira iyo ta undu ari registered that's a weakness thirikari dia survey thirikari dia utire title which is a very bad weakness ko migunda ya thirikari othe na utirwo title na ko to green card ngiyika no we have to grow open in the map tadu jokia gatho muno hari athuri atwana corona athuri amari tene aria matuciarie na amari kwebereri matiari athomu no ndo cio maundu meka mamagania muno makiria toro gwata gwitu kacura kana mutukanio kigayo ria kihika wa Kimani aliku na athuri amari ku ni mari na maono muno kaigwa ni matiga hane ya cukuru hani matiga ni hathibitari nginya kwa munada magatiga no ri wicokaga thutha woguo ona mugunda wa thira kugayo ri gukage andu angi maka continue guthirikari no ukakwire register CR12 the directors na mugunda no wathiri no ni directors yake akioro akioro a public utilities you get it tano gwitu kamero ri urauga I have a problem mugunda wale waitangire mai ilio yo the kamero ri matiri secondary ndako tugera kumakira secondary but they don't have anywhere. I don't know you get the Alice. I think we are going to support that very much. No na kuweni to get a stand ya mwenori ongi. Because the thirikari ni ka grabwele etegeiro institutions ya no na guo. Na wandu matiga tonye migunda ya andu na hinya. That's also true. Because it's wrong. That investment ya ku invade migunda ya andu na yori. Etwekete trade. Eko hathikari ya kiri andu ni maingirie mugunda wa mundu na magiaka na magikondo uri makeregera kuo you see we must accept that we are going to rama the issue we have a big problem migunda mingi ya guritwo ni andu aitu kugura ya thungu makagura na invadirwo yothe so what are you trying to do nitugerie tuone tandu ni make invadire ri twamaingata politically ni problem uri you know to shadilie besha mwena mugunda compensatwo na andu masetro okay tondo go mange setro guori ni mekuria tax mekuria tunyamutu to ni makire takura mugunda rale wa itiki that's what we did at the end of the day ko guori andu matikanyite migunda ere tegeirwo institution naona gu andu na matigatonye migunda ya andu ati to ni munene ni kugia negotiation cia andu to ni munene ni kugia negotiation cia andu kumenya ati mekwaria na mangibanga atia I think kwa migunda ida rĩa ngoretwo rĩ kunyinyi ona tarĩkĩrio nĩ igoti na nĩwe mĩaka yakwa yothe nĩ ndĩnda supply thirikari kuma gũciarwo ndĩrĩ waruta wĩra na thirikari I've never ndĩndeka contract na thirikari kuma gũciarwo na ngũri othe weke research ũmũthĩ ũguo wandĩke wĩra andũ a media othe maruta rĩrĩ nĩ ũraigua thitangĩtwo andũ kana ngererio ũhoro wa kũiya uradora ta itaretĩkia no tu ndireka nĩ ambire kĩondo andũ na nĩ ndirĩ ndagithitwo nĩ kũiya kĩndũ kĩa mũndũ tondũ ndamenyire koguo no ũgĩe kĩndũ ũtekũiya of course ngai akaroheanaga na indo ciĩkuo no ihenya rĩrĩa rĩkuo rĩa grabbing na kũiya-rĩ is a big problem Nodo kuratuika so tutanitonya ketungurie kiurio kimwe tondu njui njega kuna kura gututongoria ri tiu twari na governor atwiraga ati njega kwina mundu uratonya thibitari kwendu arakorire matonyire thibitari ta thibitari temo yakwa thibitari we mwetu oyemwe kabatini mundu agatonya kiwanja kia thibitari agaka flat I'm telling you no yage rent I'm telling you Nikana na igugu dirika naona yani naona yani uishi wa kwa ngoma watu wanya thibitari theini unugo ino ni thibitari njega mundu agoka gatagati-ini haha gatagati akaga ya 40 by 60 agaka broti oya rent mugunda-ini wa thibitari ndakoe muhano na kabatini neke tondu ni thibitari yari na ikemwe ya tengeto ya dustbin ya guikagia indo cia gucinwo na kegi ya gucinwo it was grabbed incinerators it was grabbed ni ndatonyie na githuri gicokia hari tukuna yari muko witu
primary yari to yothe kaninwo giteithio ni Moi tugikaja allocation 47 ciaheanitwo ni andu aria mari kuona okora umuthe niho twakete secondary umuko secondary school kitabu kiria kare kia busa iria cia tene ira icio ciarigwo tene na andu amehitaga councillors indeyo kamwana getagwo gaci ngithie gicokia umuthe niho twakire borithi niho twakire cibo niho county yake ka wabici kayo iko hatiriri tungiriha ne kohotana na bale and is for serving bale ne kohota tikuga ni wa ngoro yo ne kohota bale tikuga ne kohota no ne jugiria atiriri ni tuguteithania arisi ni anyiteire gwake uria kurekwa mujumbe uri ungi no uri ungi twanyitana turi ithuothe eri wikani wake tauti o magatuhea maratathi itu kama maratathi na ithu tugacaria no ndenda guthondeka atiri ko kwahotekeka sheria ethondekwo aya ndi maproposal kwa lands twakiro police station haha kui auja au to maundu mangiri is madness mathi ko maratathi ni ndo cia uci theri uthigiru kingi ya cokeje mugondo yito karen eka ithano wa mundu no kaga yo no gakua besha bengi atumia andigwa aria athuria o makwete wewe ngolta munene mo ndato nyaku ne watumia cio to mutumia akua muthuri akua atumia indo ya matigirwo na mugunda kure gurubu cio kaga hakwe maita macio one kure andu mokaga ndimetaga poachers ni wona poachers ilo haria nyama ya gukua tutaga deli kwe deli ro kuria gukwitwo cia iguru kuria gukwitwo citonye kuo ciatonya kuo ikageria kunyita mutumia kwa rema ikanyita ciana ikamahe njohi magathi mamigoda na makinya ciana icio ciothe igakua ugakora generation igire ni thiru woka kuria kwa lands ndungimenya ono ngimateithia ate because marama administration mamundu wa mbere atiri makere atiri magatatu atiri poachers nderire ni cekire ate mathi gotine mutumia uyu ndemenya maundu meikana githungu magakora andu angi metagwo mawakiri matonyare makauga my learned friend I will not be having a date of that, let's put it next year mutumia ucio akerwo twatuika atiri ni mwaka ucio ngi tauna kanendo handu arikaga ate arikamaga mutumia ucio agathi agatuka na stress we must always make a law ya tumia ido ciao athuri ao makua how are we going to protect this tandu kinya na cio ciana iraria ikedia igatiganya na atari kindu and mekota kunyita na mawakiri magekate so there are so many areas na makiri macio na makiri macio gutiri undu meheragio register ini aliko makiri aganu tawo kanguhe mwana omwe gwitu ndiko mugataritwa mugodo etagwo wanyororo B wendirio ni thirikari ya thirikari Moi atonyia kiuga indo ciothe ciendio migodo igayanwo macibo na kima kigaya matiga na indo ciothe na kima kiye indo ciothe andu a members magithi gotine magicira cira ucio thirikari ikona ni kogoto ikiuga reka tuiguithanirie nja yake ya igoti thirikari ikiriha milioni 90 ikiriha kineo wakiri irathi miaka 20 wakiri ni arihirwo mbeca tuturaga igoti-ini ndakihota kuga hwai mbeca ni nginya uria ciatonyire na uria ciarirwo na andu atatu ana director mariria nao but up to today ne stay can you tell me what is that tuwikatia na riri that is true riri twariria ici cia migunda mpeketoni andu tikuthie mathire magitemera no asa andu ni kugura magurite na mbeca ciao that's true amwe makarererwo kou magaciarirwo kou ni kuo moyo ona matiu kundu kungi kuguo ningi haha hena undu ungi mweshimwe urerehe andu aya marendia marendia migunda guku mwita maguta moete maguru makaingira kundu gwitwo Malindi nikuo riu mari nikuo mari me Malindi na umenya muiku ni endete kugia na kanyamu handu na ithuothe tuikurukite to harukite muiku no munyite na maundu maigana meri umunyite na mugunda
na biashara no mamangi itago ici anga nduge munyitiraho no le wauga maguta mugithi ni aisha ne athi gwetha maguta na ni mathiete muno na marero atiriri ati ndege ni free utwara kuria Malindi agakukona kuna tugwikatia mugwikatia mutigire ati kwagya no ati no kuria mainafu nugu marero mainafu tutigirire atiriri ni kwagya watho ati ngiuma haha thie Malindi yo kana mundu ucio wa Malindi aume haha o aume ku othie Kiambu agure mugunda hatiri mundu ukamutegetura ku kana imena gutire watho tugwetha jenga don't go in that direction ati he watho the law is there ti watho tugwetha jenga witu gudirikanie na ari cia ni mathendo ka sheria to dikire ku thini watho wiho wa Kenya. You can live anywhere in this country. Can you invest anywhere? Yes, you can invest anywhere in this country. The law is very clear and it is there. Neo to as you are saying, what you could have said, eco enforce what here. No, not even kana unlike before. Hederi andu itu mathiaga makagura mugunda na ni mauguraiga. Everybody arorete Malindi na migunda ni yendetio muno. Na tondu no we guku gwitu kirima na kuria kwa mheshimiwa Ngunjiri migunda ni yakunderire bamenya gwitu migunda ni yakunderire ithu tiehetwo mugunda munene Central and the Rift tutie na kundu kunene migunda itu are very productive but small riu na tondu ciana ni cingihire na gukinyiha kuria mundu wothe ni areceriria hake ha guikara I get advice mundu wothe urenda kuma the province where we live kuti na kuja wabere ndakagure mugunda utari na title deed no ireta due diligence area due diligence atiriri mugunda uyu initially ugire green card ire kuragio ni muthuri uyu turiganitie nake witagwo ihura haha ukarora what was the initial history of this land turagura wari wao no uredia aguririe atia nigetha ndakaye gwika uguo mheshimiwa Raiga kugura maratathi fake na nimo maihurite ha nikyo rigwa kiuga borithi ekirwo hakuhi na kwa migunda andu maroka na proper papers fiu giedia ona mundu urakwenderia. Let me give you an example. My sister ino agurire mugunda uria uramwenderia ena kila kitu weka sachi reima ritore uria uramwenderia indo ciothe ni cio uria uramwenderia ni kuonania ona ngithi weke sachi ri ekuma na waihura ekaima wega muno so kona fiu mugunda no wa waihura no ni maramenya mugunda ni wa waihura magathondeka document fake ya waihura you hear me so ugakora ugurite wina kila kindu nginya title but you don't have the original title. That is not the real original title but in the documentation irathondo mundu umwe niguo nani ona ndio ugatigwo na title na nima irathoma the real person but this is not the real waihura kabisa haha kabisa ri utondu gutikire mundu iri ungiuka uhiana oguo ri uthondeketwo cio rakwenderia no ucio tuwe mwene mugunda ucio tuwe the real owner so there are so many ways adu maratunyo na migunda na kuhenio na migunda na kuhenio na documents. That's why I have done not only do you do search ucio rakwenderia also know the history ya mugunda history tondu kindu giothe nikirika history otogura igwa migunda eno iraiyo ungithie kuria gwa survey woe mafuiria nguru na mafuiria nguru ni njaga muno na mundu angigeria kuya cionanagio kindu giothe kiari gia thukuru ha ni hari fara haha ni hari the real original oguo turaiga thuri acio mari matene na andu acio mari mbere itu they were very yeah tondu marathi makaiya sheet icio makaiya sheet icio riu ikaga egatuika wakwo mwe ni DCS wako ni muye atete ni muye failo gutire goko na goko rwaraka gutire ni jie maratathi mara mai mate ni muye guhe muhano very sad wakwanyu muthera farm uda wa biu wako inanga dideketa na ndosho about 30 years kugeje kumateithia mugunda cio ni 45,000 ni ekagiriye na magana matano we haria muthera mugunda mwega muno makiria. Let me tell you, that family has a big problem. Niwo guraga arisi mugoro tari maratathi. Ucio athiete mukabi agathondeka title thick. Ona ndamio niyo guraga it doesn't need to take the expert. Muguda wa muthera riria kimunyari minister.
mathondekete tandu wendagio wale wa settlement no ithe akipasu akigura mugundo ucio wendagio milioni 3 ukima guca tu akienderio milioni akaria milioni cigana milioni 3 icio ngidarihire so minister Kimunyokari igitarwo mbeca icio ciothe igituika milioni 30 no ngithondeka ro gwika atia uria mugundo ucio riu kwendio na riu aria makiriho mari mugundo uriku tugeka effort na jenga wa Karume tukioya rena mwilo tucio waru magara mugundo ucio tukimutwara gwi Kibaki jenga wa Karume akiuga atirire akela Kibaki riu ri mwana kayo twogujirire naragia ciugo ri mwiga tuhutia muno ciugo yarari haha ati muthuri ucio ari wari karito na niyo twatongoragia nao twareka matunywo migunda niguo nguji ajirire Kibaki akiuria uriku uria mutherano waguritwo hanaga agita Kimunya was very difficult even before the president akenda kuregana na horo ucio akiuga mugundo ucio no makawetio tondu wekate Kibaki akiuga no ciana ici no makatucirore mugundo ucio wari wa ithe marihe mbeca na ka interest kanini lena agietha mbeca akariha mugundo ucio milioni 7 million horo ucio githira no title they prepared mundu umwe mukora atumia aria nao mena otone marwaga mbara ari magithi makienderia mundu ungi na njira yokora urathi gotine urarwo nginya ureherio ucoke ku no riu ri hena mundu ukite munga agathi agathondeka fake title no urakomborithia na no urendia ndironie ta kurajirie nginya kurego makinya ku exactly ona ndikiriga na thiri igoti ri heanite ndikaga ira ciana icio ciothe na atumia ciothe ikauga eka 800 uigwo kando wendio urihe mathirimo riu maratindikwo ni mundu ina title fake no ni tukareta uno kinya tonania title fake na ndera officers mako maandika marwa registrar it is fake mundu ucio agire ukorwe thini no ndu wa ihakiri tando akomborithia mugunda eka hakuhi ngirigiriwe na hakuhi na milioni hakuhi ta igana ri kinduri athi kuria thi guothe no ki no ihaki I think jenga urageria kugari we have good law no to make sure ni alta wera sheria ri why do you take time no I think the way forward for the country to stop this aga mundu ena besa aga mundu ndaina besa aga mundu ni areka aga mundu ndareka igenda no ria munene arathire kuria arario horo wa rai na sukari na araguthithia kuguru the for once na araiga pana now this is the right way to go, let us do the right thing. Igenda kana wina besa ciana atia wanyitwo na mahitia macio unagongo ndani toje kuikia thini mang'ang'i no ndwe na gwa na ithuĩ andũ amethe ala hena thina nje gitu na riri twaruire tukihura uhuru bari atwamuhurire yothe kugithira kwa thina ona ithini tumenyete riri no tukariririo correct of course yes why is your record because aya maiyaga na uhuru na mekaga maundu macio uhuru eketongoria te kumenya weri tandu aina ma officer na gukuthiri we mwenyewe ni ku enforce ya time enforce but he was not stealing himself direct andu acio maiyaga ri riu megwitu Kenya Kwanza UDA nio maraendesha na andu aitu twashirire no mwana ndi kumugweta tukirikanira mundu wa MD wa redwi nitukudia nake tandu ni ekete mitugo muno hingwe handshake kunu ko kwahanirwo broti ko dugo thikihano na njira yokora twarowa twakinya handu ayo kakijira atiriri na ne kujigwa ne akijigwa tondu gwanjiriri twabe tutigana mundu uyu twabe tumure yake kidogo tandu ni oi malima maingi muno wanyi twadeuga ni oi malima maingi muno riu andu aria twina uthikari aria marathi ni aruto riu today ni aria maragira mikoreo tandu ni oi malima kuria mari magoka makamanyitana kuria maigite mitego magathi magiteguraga ikarehe impact ya maundu maya andu mautire thikari no wira makaga opportunity tari curu ya wothe rutire ugakora ati he mundu wa yaga mwena uria no riu eno hoti kuria aris ministry na kuria kungi that is the problem we have a big problem na niyo tukwenda discussion kwa president wa hata guthikiriria discussion tuganto ku make change tutige make change na ndora maiyaga let's talk the truth but today leo netu tukanetie
they are still there. Koguo ria muiguika mukiaria ndeto cia president Uhuru Kenyatta andu acio maramuthekerera makagwa na ite. Of course akario mekuo itondu akorwo hihi aria makihunaga ri yes mokite magaciarithanio na inyeri yes mukiuragia Uhuru wa Kenyatta ona ndukotha kumenya tandu ariri containers ya public health aria maire kwa barabara mbeca icio ciothe maroka matumira mbeca icio siasa-ini. They are still now leading in the same ministries. Is it true ona mbeca iria ciothe cirĩgĩtwo cia barabara nĩ mũrarĩhire? Do hau ndingiuga tondũ ndĩrĩ honde tu mwena ũcio niĩ ndakwaria rĩa kĩhoto kĩrĩ tondũ we nawe rĩu rĩ ũkinyaga handũ agakua rĩrĩ ng'ombe nĩ ciĩkagio mũnandaĩ ũrĩa wakũgwa thĩinĩ ciathiĩ ikang'athia ikaya kũingĩra heka macini gokaga yahutio na thende ũguo ĩkahamba maĩ-inĩ pu rĩu ũyũ nake etereire hau athiĩ akĩhutagia haha thutha heindeke mũtũikĩrie ndĩra tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkũingĩra haha ũhoro-inĩ wa rĩrĩ wa atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo right now ya Kenya Kwanza ĩingĩrĩtwo na ĩkaingĩrwo ũrĩa kĩgigĩkaga he magima ko me moru mũno moka igoka igakora yakorwo no ngo nĩ nginya nyoni igatheca ikarekia itumbĩ thĩinĩ rĩu nyoni ĩrĩ kũra gũkũ no kũrĩra no thĩinĩ wao nĩ magima rakora rĩrĩa magakinya handũ ha gũciarwo rĩ nyoni igatuthuka ona he mweka ũguo jenga ũtanahinga ngwĩra ndiũka no history yayo the very lazy gwaka nyũmba ya kũrekeria matumbĩ kwa gĩtara gĩtagwo kiota na gĩthweri the very lazy yetagĩrĩra ici ingĩ wona yakari na waihũra ndĩgwĩciria nĩyo nyoni ĩyo tondũ ndĩrona ĩgoka ĩno yarekia matumbĩ rĩ we wĩra wayo yũkaga ĩkeheria matumbĩ macio mothe ĩkarekia mayo nĩrĩa tondũ ndĩmenya itumbĩ rĩkaga nĩrĩa ũkatire yo rĩ nĩwe ĩgoka gũkomereria matumbĩ marĩkũ ĩgatũrĩkia ciana ciao andũ acio twĩ nao na nĩ njega nyoni ĩyo tondũ warehe ũhoro ũcio rĩ ndĩikaraga haraya no ĩgathiĩ kũmatha rĩ yũkaga ĩkeheria na maita maingĩ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe inene mũno rĩu thĩna wa kanyoni gaka tondũ nĩ kanini rĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũhĩrĩga wa ngoru rĩu nona gakomagĩ kanyoni nĩ kanini njenga no gĩcui kĩrĩa kĩriuma kĩrĩa kĩho gĩcui ona gĩtirahũna na nĩguo kahangire nginya gĩtara gĩkagwa no karĩa rĩ gakaga rũciaro kai tũikĩria tũgĩcokeria tũkũria atĩrĩrĩ gĩtara gĩa thirikari ya Kenya Kwanza kĩa kũgwa nĩ ũndũ wa manyoni marĩa maranjia kũrekeria kũu magogo ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twaria cia mũgũnda haha SMS iria ciĩho makĩria ma magana merĩ andũ makiuga ũrĩa nao matunyĩtwo nĩ kũgeria gũthiĩ tũgĩthomaga imwe ciacio na iria tũtekũhota cimotũ ĩno haha nĩ tũkũgeria kũmanengera mamenye nĩ atĩa mangĩka njamba wĩra na tũkũgwata kaũndũ oro kamwe tu ngakora twĩkona kũrĩa gwitũ na Rumoro herega kambuni keho mũndũ ũcio wĩra wake nĩguo akoragwo naguo wa gũthikĩria kũrĩa akoragwo amenya njamba nĩ yagwa amenya we na nĩ ũkĩtwo nĩ ngĩkiumĩte itũra rĩu rĩ nĩ ngũneana rĩtwa rĩaku kũrĩ CS I'm telling you arĩ ũtunyete ũiganie ndingĩtuĩka wĩra wakwa kwaragia ũiagĩa maitũ I am telling you ũguo no tige na tu ũhinge kawabici kau kadeli yaku rĩu rĩ mũrarĩ thĩka tuĩka warĩ thĩka greens gwaku thĩka andũ 47 ambunge arĩa maragia Gĩkũyũ nginya Jubilee na independent atĩ mũkenegena tondũ barabara mbeca cia bara nĩ iraiywo well tikuyu atĩ mbeca nĩ njenjia harĩ project cia maĩ na cia bara na atĩ mũtiraheo gĩtĩo na atĩ 47% ĩno mũtũinagĩra gũkũ nĩ rĩera rĩu rĩ mũrauga mũcokanĩrĩre atĩ tondũ mbogo nyingĩ rĩ atĩ tukiciro mbogo nyingĩ itire rathi no mũrauga mbogo nyingĩ nĩ ire rathi ta twĩre wega mwakiuga andũ nĩ marabutwo wĩra
na mabutwo ri matiracokio Agikuyu ona korwo amwe turauga nao maingatwo tondu na riria mari ite-ini icio matiatuanaga na mari agaiki riu koguo ti uhoro inyo mukirira itho ti no uhoro no riu ri resolution yanyu ni iriku iyo muracemanitie thika niki okay akono arithika no riu ariku okay ni thank you muno no na Kenya bejari na CS Onesimus the best thing you can do for this nation na ministry mwina jeru na mundu witagwo Korir institutions yothe handu haruma Kenya yothe legacy yaku gatiga ni wasihe title deed schools, secondary schools, primary schools, hospitals, police stations migudeo yothe yari ya publicly. The best gift for the next 4 years you can give these people tunyitanite even with the members of parliament, the DCCs, the chiefs tukamuthodekagira document tukamurehera documents at least na inyu mukahota gutu fast track na ihenya for our future children to come nigetha kuria guothe macukuru marenda kuyo mambagia kuyona kianda mekaga uguo ha mwakite hatiyagwo no na kuria mugunda wathiragirira ri ugakora niko wanjiriria gwakirirwo niguo ukwambiria tari kuria ndirari kundiraheania 14 million ri witawo power line kundu gwitawo maguguni it's a very nice land na ni munene muno no ukona ruambitio kuriona kianda ni maguta migunda yothe ya Thika ni maguta so ugakora atiri if we don't do that right now and the population is growing at a very high rate tutikahota gukorona facilities cia ciana citu cia ku expand mathukuru nikio raja kuona twaja gwaka thukuru cia gorofa because we don't have nikio tondu tutiri na property so Onesimus and with the help with the committee ya migunda kuria bunge nijio kuria gwitu mundu mirugamagerera ni Koiburi na nigukiri anene ya ayo. The best thing we can do with the committee, with the members of parliament na mutu ikarie the is gutwira tusarie through the chiefs nyumba 10 ado gisagi tuthondeke all the documentation of our land that belong to the public ya kina mutuhe title with the title deed ciare ne tukuko twamenya atiri harato akinyia ri gutiri andu angi magioka kuria migunda ino tondu uguo ndaiga andu ni maire muno. Second, ndugakue ngoro kuria kwa migunda, just get one person muici na ni munene na ni oikaine you know ameho ukomwanire muhurire Mike weha ukatwanirire waihura mweko ukatwanirire uyu na wona wamwanirira ugenera mundu na wonania evidence ni oyete indo icio ni akunyitwo hadarani ona system ine uria njui atiri gutiri andu powerful makirite the power of the people, the media and the power of the people. Otwaro public gallery egutwire cira uonaga magoti ni maiguatho ni gutire kuhakano ringi mangimenya this gallery gutura mutu thogotha asa tutira thogotha riu urakiona ni kurangirire ni for the state ni andu afata na ni muyu guo for the state ni andu afata makaga ni matharagia no magwakena no magutharania matharagia miako ria mio no uhoro wa ukienda message yaku ikinyeri tari tukire tugikara na inyu haha thi Mike na Waihura ngiuga ni tura register adu ainu wa jamii above 70 na program hiyo ni tura register pio serious ni ndu ikora bunge ni nugamirire adu acio akuru na ni tura register pio ni hediru marito ma marekiro system ine macoke tufisa tuona kinaki gwikinya mweri wa January ni magakorwo makiona pesa ciao and that is a good move togiuga Kenya kwanza irekire that's a good move na hena nyamwingi president arekire ne guka haha ino araiga ati ntukwambiriria health officers marithia matura-ini that one will be another good move for maundu maria tugaga Kenya kwanza ingika maundu mega maraiguikana why because no ina githungu maiga prevention is better than cure ati ungithie ugirigiririe ni wega gukira ona kuhonia andu aya na marambiririe guku gwa Sakaja na ramero njira ha gwa Sakaja andu aya tungimoya mathiage kuria matura mundu witwo Mike mdreigwa marigagiro nyumba igana rimwe that person arituraga njiruka nyumba icio igana rimwe urionaga ariokaga atumia aciari ingi makukura ni BP high blood pressure
na sukari tuhoma ke haha na haria mangirora gotene na makandikiro ka record ri magathia tu thibitari nene rifaro riria mona hatingihotana na horo ucio. That would be another very good move for this government tondu ni turi koragwo ona tunyihitie horo wa dawa na mathibitari at a very big percentage. So that is also another good move. Igiwa ona twakinya kuria machine na ndigwa wa thirikari nene iramagurira those equipment ici cia guthikiriria ngoro na na bandage na kumahe dawa na ka first aid na kamuhuko na ndigwa ni makuheo nduthi nigetha makahotaga gukinya. So that one is also a good thing. Like tukaiga guo riu reke njuke haria waiga andu aikara muno nduki no nginya njuge maundu mega ndu kuko na maundu guko ni university na twiga muri afata umenye tuthikiyo ni andu ingi muno ndira kwira ndira murageithirio muno na njira nene ndira mena ndiroka gukoro hamwe na inyu na maiga ni turutaga wega mwega muno guko university ni gwacemanirio 47 ni macemanirie MPs diariho tondu nayo Kiambu yothe ni etito kwa deputy president. So as in macemanirie 47 mari Thika Green na ithwe the 15 tukoragwo twi 14 twari kwa deputy president no magisemania wari wiguano and which is a good thing. And can I be very honest with you, toithu tusemanagia taru diaga Mbunge gakora andu no this and no the me handu kona ine magika mucemanio wao o andu ni mari uria macemanagio. So ino ri oni gucemania ri turacemana na ti uru mundu muthure gucemania kwaririria uthii wa na mbere wa andu akwao like me diariho no go imagine ona kuria twaikarite thi twaragiriria ndaigatiriri mundu gwitwa ihura representation tagwa kwa Thika ni ndrenda representation ya gwa kwiroro tondu ndina population nene muno na besa cia representation iria nyonaga ni hinyagiririo Juja ni mahinyagiririo Ruiru ni mahinyagiririo Kasarani ni mahinyagiririo na no nginya tuikare thi tuone atiriri tugukona approach iriku especially now IBC reka delimitation ni hindi IBC ragania matura tukore na language iriku nigetha tuiguo because if umenye Thika ya hinyiririo tiari si wa hinyiririo ni andu ra mathurire mahinyiririo tungiheo basari no nire Ruiru marwa nire basari mundu mwagikua because the population was too high but the money was very little mwanyita so no nginya tukiariririo horo wa representation now. So wana tugisemania ukamenya ne njungwa turainanira na ti ati ni maundu turahitha ona ria munene wa bururi arokite ni ndiraigire ndehete amendment parliament ya kugatiriri he constituency citagwo 27 ciekiritwo hindi iria katiba ya beririe ni IBC sikiprotecto ciari nini no sigikirwo ho sikirwo atiriri ni undu wa representation ino na kuringana na ura kuhiana ri ni magakura reke tumekire haha gwikinya hindi wenge twika delimitation ni magakorwo makinya na mbere yendekanaga na ni magakorwo makinya moyo representation ni horo wa kuruta andu thumu kamarehe iguru no ndrokire Mbunge ndaigatiriri constituency icio stina korosia achieve the intended purpose taru kuria Murang'a tugitua orori guthi IBC thi na mbere he constituency igiri cirathi Nyandarua ni kuri rathi Nyeri ni kuri rathi you understand gathie Mbunge kaigatiriri Mbunge ina power ya kugatiri andu aria hindi yo masi protectire ri he undu uria monete na andu ani maramenyerete representation na gukorwo mena mujumbe wao monaga na maendeleo kurehero muci matingikira muthenya umwe mero ati gutiri constituency na njuga gatiriri mawatho ni guthondeka mathondekagwo na mathondekagirwo andu so the power is always with the people. So gatiriri isio constituencies protecto na sio constituency ta situ nene tumenye atiriri what is the way forward. Are we going to split our constituencies ndidagi kwira haha or are we going to add the representation ore ndidagi kwira atiriri no muge mutiko ya Thika no muhe Thika vote sigana igire ndidagi kwira vote sigana igire wathi kwira atiriri what is the minimum constituency yagire gukorwo nayo what is the minimum tautaruiro fatio ko na ithatu
Are you understanding what I'm saying? One to what is the minimum constituency agiri gukorwo nayo and ado aria agiri gukorwo nao and what is the maximum yagiri gukorwo nao riu tukacoka tugetara ni tathika moiga atiri magiri gukome 70 ri ngoka kakwira atiriri riu okoni registered voters ri wakwa ndina igana ria 58 158 waiga ni 70 maximum ri ngaiga yo no 140 cio ni igiri na bado no gatigwo na ngiri 18 not represented nigetha tukiaririria ndeto ici ri no erege gweturanio no heo power igiri na CDF ikigayo ri igayo maita meri na nyongerero ngiri 18 nyongerero mbeca cia ngiri 18 extra you understand no ndicikiona hau ri yeah hejira huthu ya kugera yeah na ndio ya kugera ri ndirona mukemehita nyamweno ya thire Bomas ino ya meriririo ri Kikuyu muri atigeja wale ora bipartisan yes you are doing nothing yes. I'm sorry my dear to tell you that because maundu matwa ri tuikumianga maigana mekwaririo ri maundu maria mokite ri nimo maigi nimo maigi gukira uria na nimo makungio no kora gwire thimo ya Gikuyu gwika gwire kwi bara yuka kuguna bare ya ruo the niri ya kinya kuria ya kinya Bomas ya kinya parliament ri kuria andu ekuguna na tithwe Gikuyu kuria andu ekuguna kuria ara marehire na tithwe ari sweet I know you are very stable talking ya we bungana na wale you are very broad mundu kwenda guteithia mu Gikuyu ithabu ri winene oreka ri ni riega no gwikika na mikore ya twi nayo ri is very difficult tobe torerie riri ward ni igaiwo correct cia MCA na cia grade yes na mbeca cikurukio ku MCA torerie tuheago cito president na mbeca ciake governor na mbeca ciake MP na mbeca ciake MCA ri ona keri tagwe ri yokoragwo nacio andu mauga ni cia mujumbe but is for you to manage a CDF no ria andu marenda ona MCA na keri ni athonda kroka structure ta kauwe aikagirio ni county tubeja twaka twina auditor na kina accountant na ki tugeka uguo that's one second ni ndinona mundu rathi nyamo ya Bomas kugatiriri which is very important one man one vote one shilling aikwa mundu kwenda guteithia Mugikuyu future yake atona kukigoka muthamaki uriku ne akorwo stable one man one vote one shilling iyo na wangiuka nigatuigana ni Alice tando yo katariri uguo ra uguo horo wa namba yaku gukorwo yenene ri nigakabwo ni one man one vote one k one shilling are you getting it no to aguthi na njero ndiona keririo ku ndiona kwi mundu ramiariria horo wa one man one vote one shilling ndiramiona tucoka tuka constituency uguo mweci mwarauga taru gwa keri na nikoragwo ngiari uguo muno ri ona motha kuano wa undu magari I don't know whether I'm right MCA I don't know in the town or somewhere the registered voters in 50,000 58 Kameno ward the biggest in Kenya 58 yeah the biggest in Kenya Roirore hemwe ya 38 ward ireta Kameno niyo nene muno Kenya ojere MCA ucio irore na guori uigana atia ucoka ujire atiriri angikorwo kuramwe marathurwo Alice wito marathurwo na ngiri 6 ri na ngiri 4 ri ugoko kaheo CDF the same constituency the same na agacoka handu hangi muiyirwo maitho na muthia kuhutia tumurto ni tuoka tukanyita noguo tukamuhura mugathirari ni mileage no ikore andu mariagwo milioni 2 na ngiri 500 per month tondu agina kuria kirigire na matithiaga kura makiria mucera no riu tari uyu akoma gwake constituency kuma Friday mainga constituency no aria maikaraga hakwe mieri 5 6 7 umwajiri atiriri aheagwo ngiri 800 ndi wakonena muno no handu na u manana gwajiri atiriri ni jikaraga ngaikara ta mieri 6 mieri 8 iteguthie bejejo ciothe ngacokaniriria ngathondeka harambe ta 10 ngacoka kompora ndege
ngathiara ino kuni ndatika ngumo ya kuigana ngacoka ngecokera na guku na mbeca cia mileage peke yake that's true that's true ungirora andu aria kwajari wa manyite thirikari ino ri me round Mount haha Nairobi ni gutaragwo 70 kilometers above ni kurihwo no less than 70 65 shillings ona maracenjirie mheshimiwa and ria turari Mombasa leadership ya parliament I think I was very serious about it because like what I've said yesterday wika ndaharukire ndambiriria nguriba ndarikirie Thika town and Kuriba is not near ndiacoka ndingira kundu gwitagwo munyu na ku Kienda by the time ndirarikagia ndakura atiri ndirarikagia thaigiri na nuthu riu itathiete office na niĩ ndatinda njugĩte atiri niki gitumaga ithuĩ twĩrwo whether we wa Nairobi kana we wa neighboring Murang'a ki tutiheagwo nginya ndururu. I want to tell you ngari citu nĩ twĩkagĩra maguta na mavuko nĩ twĩkagĩra ngari metropolis gutire nginya ndururu imwe njoke ngithi gukuchia mucemanio wakwa ri ndiganĩtie na mundu account yake raingirire 1.2 ti musara in fact they are paid more than the salary mileage muthenya yes. Ndaingira ritari ndacoka ri nindekire maandamano kuria bunge ku twagambite muno corridor ni tukiuga ona ithuĩ tuguka kwanirira tuge andu aria mathiaga kuraihu ni makua mbeca nyingi muno cia thirikari and I want to tell you ugo mheshimiwa araiga it's not a lie matinukaga they don't go home 1.2 ikaingira iyo ti musara no anayukaga nayo ndetinaga igoti yo ndiri igoti ngukire mundu uinuka na milioni igiri ngiuga atiriri ndikirire ntuika suggestion ndimenyaga no sigwithagia mileage allowance 2 million untaxed and can I even finish your daigite nigetha tuiganane turi othe handu tondu tuinukaga weekend ri niguo tukoragwo ri mujumbe umukoraga Friday riu tondu niguo tutari bunge riu turikagiriria Monday taira ngaiga atiriri othe magurirwo tigiti ni bunge tigiti wa ndege that every weekend wenda kuinuka ri hena tigiti waku taiguthie ero ndero titari bea sigana taiguthie Githumo tari bea sigana taiguthie Mombasa tari bea sigana etikiri 15 ngiri 15 ukarihiro ya guthina gucoka ni kuonania ungirihiro mweri mugima ri ona ndumite thate ukona ati mundu ucio kuinuka ri agirwo gukorwo akiriha besa like 60,000 kana ona reke tucite ngirigana rimwe mweri umwe nigetha riri tukiganane aigwo ni ndege tuiganane nake atiriri riu hau uhiana arisi oe ngari yake athie Thika athiuruke acoke riu kuma hau eringira mito yakwa eringira kuma haria ndege gukuigirira ri wiringira mito yakwa nyu. I want to tell you today na andu mamenye umuthi he andu mainukaga na 2 million every month untaxed 2.5 no riri no mundu wothe wa haha wa Nyeri mundu wothe wa Nyeri gukoguo uthikwa wa Ngunjiri ona Ngunjiri waigua hetwo muno ni ngirigana rimwe mundu wa guthie haha bahati ni ngirigana rimwe mweri kana ithie rimwe mweri ni ngirigana mileage allowance ni ngirigana tondu ithu tutiri iyo wambe tondu tutiri ni kuonania we tondu wekiraga mako ni wekira mako chako na jenga makwa weri mwina maibra uri mugioka kuria wira guku ri ni mori yo mwikaraga kunigetha muheagwo mileage ya guthiaga acha ni mundu epa bange ugiuria wira ri mundu oragio mushara waku ni mukaiguithaniria kuko ngewepa uigwe kana waigore kuma Nyeri kuria kwao okay kare hakwe arutaga wira thiaga weekend kana tiguo he maundu maingi muno na niguo ndarari you see Alice you know na riu tuna muthamaki uratuigua na tumwikiria kura wega ruturi na ni athikagiriria mundu ri mwaga kwaria na twa kwaria this time eho ndoi rochi gugoka atia na twa kwaria tugete one man one vote one shilling tucoka tuge constituency ward igayo constituency ali citucikate tari uri Jane Kiharari it's about 240 registered voters one constituency ya Naivasha kwa jambite yambiriirie ko
Naivasha yambagĩrĩria kũ? Ndikĩambĩrĩirio haha kĩrĩa. Ha Kĩnũngĩ. Kĩnũngĩ Soko Soko Mjinga. Ĩgathiĩ kwa Maathai. Mahakanĩte na njenga hau maikũrũkĩte ũguo rĩ. Ĩgathiĩ Ndĩya-rĩ. Ĩgathiĩ ikũrũkĩte nginya Narok-rĩ. Ĩgathiĩ ikũrũkĩte ũguo nginya Girigiri na kwa Rũgongo-rĩ. Na Kĩnango. Yes, you see, registered voters is about 250. Surely. Na nikio rĩu arĩ ta rĩu-rĩ. Arĩa marora siasa ngwĩre. Ndaiguire magweta ona this time magathi kwĩ mũnene kũhũra tũsiasa tu kwĩ mũnene atĩ ku accuse kuga atĩ ndahũrire kura ya yes. You see, ndahũrire kura ya yes na impact nene mũno ũyũ ũguo. Tondũ andũ mateciragia tondũ because niĩ ndĩ psychophone. Gwitũ-rĩ kũgaya-rĩ Nakuru County-rĩ tuona ite cigana? Ithano cia Jumbe. 5 arĩci. No ũhũre no. Ithathatũ kana mũgwanja. Mũgwanja. Yes. Nakuru County peke yake arĩ na cigana? Ithano. Why should I be selfish? Ati ndikwenda arĩci ongererwo mũjumbe ũngĩ. Na ongererwo ekurani. Let's say mbeca cia mũjumbe-rĩ maybe for 5 years. Iko ta milioni 700 mekindu. That's true. 700 something. Rĩu-rĩ mbeca icio cia mũjumbe mĩaka 5 milioni 700-rĩ. Ithuĩ tũteteite ithano-rĩ. Nĩ twateithia raia kana kũmahatĩrĩria. Nĩ tũkũmahatĩrĩria arĩci. So arĩci witũ niĩ ngwenda gũkwa tondũ nĩnjũĩ well broad on talking. Nĩ twari ũhoro wa nyũmba ya mũgĩkũyũ ĩgũtũra ĩikarĩte atĩa. Tandũ tũtirĩ ende nĩ andũ othe. And that's why na tũtimeneirwo kĩndũ kĩngĩ. Kĩo gitũ arĩci gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. And that's why I'm saying. Rĩu-rĩ abodi gĩtĩ kĩa Alex Ndongo-rĩ. Harĩa hakĩrĩa tandũ nĩ wega tũgaciraga arĩci andũ hega na horu-rĩ. Harĩa Haramu-rĩ. He kĩndũ tũkwenda kwarĩrĩria. Bara ya Haramu ndĩngĩninwo na mũcinga ndĩngĩninwo na borithi. Because harĩa andũ marĩ kuo thirikari nĩyo yarĩ kuo magĩthi makĩra andũ acio agwitũ atĩrĩrĩ kwĩ mĩgũnda ya ranch mĩnene mũno na ĩtaitũ magĩthi makĩmera kũrĩa gũtarĩ andũ-rĩ mwĩtemere mĩgũnda ĩyo ĩtagwo mwĩtemere nginya ũmũthĩ. Are you saying politically kiugo kĩu mwĩtemere andũ aya maĩ mwena mangĩ understand mwĩtemere nĩ kuga atĩa-rĩ Yetimuthi muteme migo. Are you seeing? So also in one side, nitukwenda kurora. How should we go in the fact? Tadu adoshi magere romi go do meda magayero scheme ciori. Adito no mekogo? No mekogora. Tushire shira wa multa wamwe. Second, do iramu. Another tension itagere riri menyekano ya guikarari siri. Ajube ko negana. Governor na mutumi omwe. Itesi gesio the heli ni cia andu aitu ciothe ora icio mari moe. Yes, riu-ri no mwaka na twipange na kihoto tutingioya migunda yothe na tuyotongoria wothe na ni kwene wanyita. We must agree time ri twambe twi settle tarugura tari ha rodia ni 69 ni ri mugikuno no washinde to ikumagurite migunda ku muringo ya muthungu mugikuwa gicida gite kia mujumbe agitwo nĩ Kenyatta akĩroe gĩtĩkĩ gũthũĩtĩkĩra kĩprotich we ũthigwa gĩtĩkĩ county council akiuga hau ndagĩcindire na rĩu watho nĩguo ugĩte kama nĩ ndakũrĩa ndĩ president ũthigĩre kĩprotich ũthigwa wega county council agĩta gũtha kĩmatĩri ũthigĩtonya muoyo indo ciothe na muoyo tongo at the same time no mwaka mwambe mwĩgacĩ mwĩgacĩre mũgĩe mĩri mũbange na njĩra nje kundu kule ni gukora guciona kihoto to bara ino na andu ari uguo marekari hena sign ira twika iki na riu na ithuĩ-rĩ tutangathĩte twerekeire gĩtĩ kĩa gavana ithi turoya riu nona arĩci ona arĩci harĩa haku mũndũ agĩũkerekeire akũrĩa gatĩ kau gaku oke one nĩ aũkĩria mĩgũnda ya Kenya na uge gatĩ karĩa gaku kĩndũ kũigua na kaũndũ tukwenda discussion na discussion mĩgũnda ĩyo nĩ ĩgaĩrwo na njere yagĩrĩire na yagaywo andũ itu no mekũgũra mĩgũnda ĩrĩkũ ta ona kuo mũgĩkũũ na tĩri kũndũ kũu ũngĩthiĩ ona ũtarĩ na thuruarĩ kana shati ũthiĩ ũtonye mũgũnda ũguo-rĩ wagĩtonga tondũ mũgũnda nĩ mũnoru nĩ mwega mũno makĩria na andũ aitũ metĩkĩte wĩra wa kĩ koguo maũndũ maingĩ-rĩ nĩ mekwendwo ihinda rĩrĩ no ririkane andũ aitũ rĩrĩ Ruto ekũnene ratũigua nĩ tũrabanga nake nĩ twamũheire kura nĩ twĩbangĩre haro ici irarwo kidogo is not important. Ati no kingpin wa central kingpin moko mwekaki. Right now we know the most senior person in central
nä Rigathĩ Gachagua tondå nä we namba kä nä we namba 2 no nake acokanä rå acokanä rå rä na haro å yå arä Azimio å yå arä kä tå tigane na haro icio ciothe twambe tå cokanä rie kä nyå mba no twambe ria korwo atä ä no ä kä må rä gayagwo ta ngwacä na kahiå må kagaywo maikärio mbegå ta kä rä a mwena å yå maikärio mbegå mwena å yå ngä nä twambe tå cirä rå rä no ngoda kå må hithia o kaå ndå kamwe tu njeka tå kwarä na å horo wä igä å tongoria kå kå ratuä ka atä thä na å rä a gä kå kä naguo njengarä ndå ä rä ona ithuä ndå ndå twä rega ona ithuä tå na njä ka tå rugä rä u tå rä athuri nä tå rarä mä ra må no maå ndå kå ratuä ka atä rä thä na å rä a å korete gä kå yå-inä rä nä atä kå rä andå nao mwaire na deputy president hä ndä ä yo må no ngwä ciria å rä å mwe wao we nakio we ha Alice na Ngunjiri aya me ha tutiari ho tutikwarĩria njenga mũndũ ũtarĩ ha na rĩu mũgatuĩka atĩrĩrĩ rĩu ona president atuĩka ona deputy president atuĩka president rĩ ndugo no ĩrathiĩ na mbere no rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ na mũkaoneka ta mũkwenda kũira namba 2 nĩguo kũrerwo we mwĩhanoga tũraria mwĩ kũraihu mũtira nĩguo mwĩthitũre rĩu rĩ gũgwĩkwo atĩa kũriaraica atĩrĩ nao nĩwe ũrĩ igũrũ hihi protocol ikuta wira atia ria muico niguo nguhithie muno ri murahura miario ya bipartisan mutiramienda o tondu ati mwena guoya wa kugayo ati thirikari no mukate no maundu macio muthuriti Kimani wa Ngunjiri agweta ri mutiramatwara hau one ningi andu makauga ati Alice ona mathabu macio rarehe ne mega constituencies ne igayo ai kwa andu amaheagwo mirioni 30 njenga cia mileage itari na tax ri ni kuongererwa njumbe ni mongererwo gwakwa kugayo maita mana ni kuongererwo gwakwa tuli abunge magana matanda tuli ni sawa na ni kĩndũ iga atĩrĩrĩ kana nĩ twambe twĩkĩrie wambe ikiri kuhithia tondũ ndamenya wanjua gwĩcokia wega biũku gũtambũrũkia twambe twĩkĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra twĩkĩrie tũcoke kahinda tarĩ kũnene. Tuasoka haria hetagwo ha gutiriha salimikeni sana Kĩmũrĩ, Mheshimiwa Alice na Kimani mumeongea vizuri kuhusu CHV ni community health volunteers na mnafanya kazi nzuri sana kuwapea kazi na machine za kupima watu, lakini hiyo kazi ifanywe na youth wetu juu wazee wengi ndio nyumba 10 na bado CHV ni mundu wetu kauga mwaura kuma viwandani kule Makadara. Asante sana ndono gihaha nake urauga hello inoro gatho nyingi muno muthe ni mwacira wega na ari korwo atongoria othe no mathikiririe uhoro uria muracira ungi nguonete haha auga ati wacira ta kingpin auga ugeithie mheshimiwa muno umuthe acira ta kingpin. Asante sana jabaya wira tukigwire kiuria ni njigwire kiuria na niguo ndirenda kuga atiriri tukiaria ma na nie ti maundu ma kuhitha o tora president arari kuria kamwangi nie ndirarugamire na ndirari uhoro wa representation togo ndaiga that constituencies iria ciagirwo gukorwo citinagio na iria ciagirwo ku protectwo tondu mundu wothe wanaroka kiroko na ni akorire ni aheto constituency na ni savite kuma constitution itu ya hetokio. It is very bad mokete kiroko magakora matiri mojube matiri na representation, so neo ndirarehire yakuga ona oma protector because they are 27 not only from the Mount Kenya region across the country si protector no regeda kuga na also I say this like twabe uria mheshimiwa Kimaniga we divide like this right now. IBC ni hedi according to our constitution ni hedi ya delimitation of boundary no institution ni kora wana maadho mao. This is the time what the IBC can do ni kuongerera constituency, kuongerera wodi na kuruta wodi. They have that power. Ore matari power ya IBC tarire digiongerera county kuongerera county. That's a referendum. That's a referendum.
kuongerera counties no kuongerera icingiri it is done like ta kameno yo ya gwakwa ri yagirwo korwo ikiuma ingeicho yagirwo korwo cicio in total that one ward yagirwo korwo tondu iyo ndukae kuga tisiganite na kunene iyo ina 58 ya town ina 44 ya hospital ward ina 38 ciako ciothe nene no ward igire ciako cikoragwo na normal representation iria cia sub county yakwa itagwo Thika East Ngorifa na Gatuanyaga but these other three ciothe ciagirwo korwo ku jagirwo kona ward itarathira because again the more the MCA the more representation, the more the MPs the more the representation nikyo jugiria atiriri no ndu wothe uthia na formula twirwo atiriri a constituency karaka nini muno kagirwo kona sigana na constituency ya nene muno yagirwo ko nigetha gutugura thima na andu akwera wina ukamenya ha sira masigana sira maigire kana sira maithatu the same with Juja, the same with Kasarani, the same with Mwea, the same with Naivasha. Niko deigatri ino ya representation tutiraria tuhithite iyo turamiaria openly ya representation turamiaria openly. It is the discussion that we need to have and we have it openly. Nimoneleza kwa bipartisan kwa egathie na tugasokanie ndakura na gasoka gatengera bunge because there are many ways of doing something. Miario ria githi na mbere ri igithie ihangokane, you know, we never know the outcome. Ndienda kuga what will be the outcome. Yenda kuhitona miena yothe amo magathie kuria kwa miario aria ngitukaregera bunge to na miario finally no marioka bunge na wona moka bunge ri maundu maria tugakorwo twigite bunge ri igitagwo consolidation tuka consolidate nigetha riri ihote ku discuss methaini na ni umenya wona tuiga ati ni turenda kuongerera representation iri he aria na mokaga na ohoro wa massiveness of their land wanyita no ni my argument ikoragwo atiriri what is the meaning of representing do get represent mugoda representing you must represent people todo ona getia resources ri directly adu do represent timete tino ne wa mugoda na hau niho turanagwo na andu a northeastern turanagwo tondu na mokaga na land mass ati ni na mamuhotagera ku mamuto moka na land mass makaiga atiriri ati na kwao ni mathia akora ihu muno na andu ao ni ma kuharirira kura ni mathia akora ihu ringi ukaigwa muciumo wi haha uri ungi wi kura ihu na ni marate ni ma represent no ngaiga atiriri kwa kinya cukuru tari mbeca citiganio niki urona ni ngiheana ngiri 3 ihura ri he mundu riheire ciana cia gwake university besa ciothe tigo uguo maigira form 1 makoro magurirwo ginya mathanduku na makaheo kila kindu because the money na roga ciana ciao ikoragwo na iPhones cito ciana mulika muizire ria me university one man one vote that's what I'm saying. Yes it is na magacoka magoka gwa kutheka magacoka magoka betha ndocio makama macukuru no bezima ya ucia CDM ma wakachukuru ciaoneke tondu ni ona okoraga mbeca ni ciathire no nio tari me town ciothe which is okay uria Ngunjiri gire that we should live everywhere in this country wina right ya guikara kundu guothe na watritwo well which is okay no ni twagirirwo atiri this is a discussion ona ndiagirwo kwihithwo ni andu mehithite ino tukumiaria and I want to say ino turamiaria uguo tuikarite tukumiaria nginya tuiguo kuiguo ni tukuiguo this time ni kuiguo ni turaiguo ukiuga ni mukuiguo ri uruga mukuiguo no in everybody you know nigetha kuiguo ni kuga atiri we are speaking so that we can be heard even when we go to parliament we are going to pass it muna audience na president na deputy wake yes and we are discussing. I want to tell you like I had an opportunity wikarathi because I wanted to tell him that constituencies yes okay that the constituencies must be split, that the wards must be split. Na retikania. Na in fact, ona ni ati degete ati when ni etikanite ati adu representation eheano kulikana no ria muigana no ora muhiana. He is in total agreement. Ejariema. No modo ni gaga ati he is not for increment of wards or constituencies or kanabesa. That is not true. He is in that one. Madam bitu mathite mathirite ri. Kaundu gaka kuratuika imwe ina nake. Ni murahuthia deputy president iri nene kama you cannot choose my friends how ni tuwigwe tondu oko imurata wako na nina Ngunjiri turi arata na president kuma tene kwambiriria ruriu the friendship has been there for many years but that does not undermine Rigathi Gachagua as our kingpin from Mount Kenya region ruriri rothe rwagema rurari ugo turaria
those are two different things kuga ati ndahota na njugaga atiriri my dear Waihura ti kuga tono wanyona na Mike ati gairo ati ndiracirira Waihura no ati ndinde jimbite ha ati tugatithio cibite because we know the boundaries where they lie ona thini wa friendship uri ona friendship yakwa nawe ri nitumenyaga haria boundaries haria mihaka iri ni kuonania twakinya kirima-ini ri mundu uria ndagikeno na nuo raiga na nuo twagirwo kurari behind all of us na akia tucokanirie pamoja ndikate wa yaramucokanireria ni ageretie muno he's doing mwirega gucemania ri turagicemanĩtie wakigwa turacemanĩtie tikacio Kiambu mwirega gucemania tatongoria Mount Kenya riu turi muri othe riu aya 47 tigaya 47 tondu ninyu mureitite ni undu wa mathina maria mamukorete ni mucokanagiriria asa ona no uge ni ithu tureitite no hatingiaga guoko gwake yes hatingiaga guoko gwake gwa kuga atiriri muragite gwita kamera neki muri ona guoya asa tutire na guoya tondu imwe ri cia mucii ticomo hatire handu heciragwo guo cia mucii muthondeka nginya ndasi guku nona arabogi tutingiamba kumira muthondeka ndumu guku Mike tutingiamba kumira Mike tutambite kuga atiriri tukuiguanira o togo tuigua ni consulting one another uguo Ngunjiri ariga okoni ramuri tukumisirira atia nigetha ri haro ici ona mwacira ri ndu no kinya muruka kureithwi tutiri twagwita tutiri turakinya kumukiriria mugogo tutiri turakinya riri haguka kuri inywe mureke twambe tukare tu consult by the time we are coming out tutigakorwo tukihitisa tugoka twarie this is our stand, this is what we have agreed no Ngunjiri gari whether not only those ones who are seated, even those ones who are outside tondu Ngunjiri uri yo tiguo njui na kioria njui tiguo ni kuonania ni tukuonekana consultation na harmonization tucokanire muri muthenya ura tugoka kuri nyi tukamura atiriri niguo murugamo wa kirima nuguo turacirire and this is our stand, so that one has nothing to do ati wona wanyona ringi ni thiete gucaria munene wa bururi ukaigua ni thiete State House no kanarokire birthday kanarokire birthday that one kana ningi he kaundu kangi mureka that one is personal that one is he maundu metagwo personal na ona ningi no thika muratiriri riu tondu niwe overall ri kabarabara gwakwa ugakigo kimwe and I shall be healed wanyiti that one ni kuku Ngunjiri utikoraga guo ukona jeo no ngikorwo nayo ringi gutiri na mbeca na ni magutiri na mbeca ni muhota kumwona ni tuhota ura muona kana ni kwalito ile hasa uti kwalito we mwenyewe uti kwalito kana be very honest with you can I look at television ni ajuge muthenya wa muthi it is easier to get the deputy president and the president of this nation ukira kuona ma cabinet secretary mana na hira muno mana na hira anga makeria aya dinaiga mariothe but he mundu ungithio gwake no turi uthia gwake ugatura uthiaga no gathi kuria ndu angi marahituka maramuona we ukateithio hau na tigo guono kake amina hari I am headed I'm going to the State House I am meeting no anyita makabine secretary he amwe matariga oru muno tigari wona anaja ona gwitu kirima ndreigo guo ndorete kamera no tuturigire gutire haro twambe tucokanire muci tukari ri ona mambe maseji niki hinde doketi ciganagio ri niki gitumaga andu marwanire doketi cio muno like now hinde tokire to support yes to support twina twina agriculture twina trade twina treasury twina water twina interior twina asa uria miano na central bank ni jubire na central bank ndio tika finance mna gya central bank no anyita ona borithi ni tikwende kigira interior no sito ni kugatire twahirwo riri na migunda ona migunda Zak ndira ukwira in terms of dockets wa mugata wa mu twahirwo njega inyo ni nyumwe na iguku twarie ma twina njega ndira ukwira ndorete kamera turi atongoria twarega gwiteithia na thirikari ya William Ruto ni ithu tugukorwo turegete gwiteithia niki ungithi kundu guothe ri gutiaga ka mwene once na we gutiaga gatiriri nani wako hapo nje ukakigwa ni Ngunjiri na ni Alice withini na ni Alice withini ona ingiwa atiriri mwambie aende mimi nitajua vile nitamtafuta kana ati Ngunjiri na nima ngamenya atiriri no ngoro daisi ndikuhota kumuona no tondu ndikwiciria Ngunjiri agukitio uguo tuhuri it is my
nikio giakwa gigukinyira Ngunjiri kumuria ukugaga atia ukwendaga nguteithia atia okoneta kidikikariria interior ri woko gutegi uko guthogothanite ati in terms of security na nikio arokire gwakwa ndiramwira ndirenda ngari cho cia kurara gwakwa ni tondu niki gia gituma turuire oko ti cia fatari oko ti cia fatari tukurikia fitina nigo tuthi kuri mweshima no gwatuika ati tondu na ndugakoro kanyamu karia mweshima Ngunjiri igire gathesa mona haha no kuri na maruga atiriri we kuri na maruga ati ndui turike mone aturige miaka ru twena no turi aragia ma na ni maona miaka ona ni miaka ni rakinyira handi ona ndiraria mali kwise ona ndathi machina ni ndiramera majitikirie kaigaga marire itangihota kaiga ndingihota no kuratuika atiriri ona muheo ndikoragwo na kiri ona kana no ndaigwa ndikuhota uhoro ria ona tugiuka hana ini to no ndokaga itaingirite I chose to be talking the truth no riri kia fitina ni muhetwo docket ici no gatuika atiriri no iti cia nyu ikona kataire maratathi muno PS makona matari anyu ikaga kumuteithia. Can I also say this? Niguo asa ndenda gukwira atiriri giti ni mwene can I repeat that giti ni mwene ndakwira go because I also am also a chairperson wa social protection Korea National Assembly hede ndoire committee no ri andu maticirite ni committee njega and if right now ogithie bunge urie andu magienda committee ri kuri magiwa ya social protection giti ni mwene how you handle the people aria muna interact now how you oversight them nie gwakwa tari wothe weekend ino mundu wothe we under me kwambiriria youth kwambiriria twana tunini kwambiriria gukura kwambiriria NSSF kwambiriria othe moke majire mwaka uturambiririe what are we going to achieve in social protection nituradikithiria andu amawathe because giti othe ni mwene if you just stay like that you stay like that okay. If you are firm your position you are firm your position nona si yeso ikarite haha witago Onesimus uyu ri ni njuite cia ururi ni gakoro A4 but that did not change the leadership in him ugithi kwa migunda ukore Onesimus uyu akoragwo ready to help no anyita aria angemetereire ri aigiria atiriri no ndege gusaina maratathi orori no ndege gusaina maratathi to ndi na power ya gusaina maratathi no ne guteithia no ni guteithia haria nguhota niki tondu wona ruling yeko ri no karamu kamucokeria ni karamu tu kamucokeria agwika atia agusaina na kurihwo mbeca kugo twa gutonga nake no ndagike no ri no akorwo tai musara ni madari I want to say dari musara siasa ine dari musara but there's one thing I know na njiguite na ngero ni andu macoka guthi kwa migunda guku ungithie urie urenda kuona Kimani wa Ngunjiri ni ari office inde na muno yumeta wega kinya kuria ni ari nene no ungithie ndari musara kire ndakura ndari musara ndari ngari ndari ki ahuthagira ociake which is okay no because he knows what he want to help ungithie wake ni akoro ready to help so ndakura ki it is ciothe gitene ki ni mwene and even how you want to help tondu niki mathaa makuruta wira ri kamena kinyiria mu atire Mike mathaa makuruta wira ri no ni maigana haha but you also go out of your way gakora ri na guku niki urenda guteithio ni kaundu kari ku urenda guteithie hurira ngania ni maita maigana munjiraga reke ngunyitithania na ngania ucio ni aguteithio uri urenda helping goes you go out of your way niko ndakura giti tiga kuga ati no igeirwo u the fact remain wasainire you are the cabinet secretary niko tiriha turatiriha keke mwisho mundu itu na giki na kiono kia vitina magoti ni maigihira mu tari tu na jack turahoyo tukura muthenya matururio tondu ngerekeire thi nyamu no ragweta ya nurses na community health ri na insurance ri tukuhurwo ringi 2.75% ya our gross ni mushara uri urihagwo na twakirengirwa igoti na nyumba nake no makauga atiriri taria mandikitwo ri kuna kata kuna thia ya kuhura andu acio no na muingiri na waria maraingiraniria na yari ringi mundu utarari na ya gucenjia matukite mabilioni matongeta mu na mario kuria turi oguku urona kuria turi guku riu ri balance ya maundu mayate ini mandu ni marehirio magoti no na wandu angine magatongororoka muno angina muno marathina riu ri tondu kire muthurire no ngaonere kaundu takau ni karehaga hihi marakara na gakarehe unrest hari matuku maria turoka reka njuge atiriri reka tuciraga na tukauga horo wa ma iria wiho igoti
andu ni mathondekirwo igoti muno kuruta na tutingihora thirikari ni undu wogu for now tukarwa na thirikari atukona mbeca irarogotwo riti aruta wira ciagirire because let me tell you 3/4 ya igoti ri irathiaga na andu 3/4 yathia na arume of course ugithikire na haha witagwa ngaki na gukurore nyumba ikoragwo ihana tari kuhandu makuno ri tari makuno ri andu acio ngi makora ona ndumoe maritwa mao inyu mukora siasa na aris no ri ongi wira o ni gukama ejoku besha ni dari yago nyingi muno na nikwenda gukwashua president ni ahingite akahita piu ona ukoro gutire kurio kare mahiti kare okuori wanda na mugongo kurio kare mahiti ge kuoi katige kiaga tandu riri rutori ena bathi no enderepa waigure haha ari cia mwana siasa pickpocket ya thutha harore guku thutha bathi ne no ri nene muno makiria ngere kia steering iri ari ni ke ithuothe ne twekate ni twakwa haria tukahutiria thirikari ino ni ati mbeca irogotetwo andu ni menda rugo igoti no ni karuta wira uria wagirire tocio ri wa health wa ki tandu mundu mungu ungi project no rigwa teriri mundu ma the president ya thondekari mbeca ikaumaku cia kuria so you can see kiroto githinagia muroti no ti mutaurirwo mundu othe kana gutuika president ona kana gutuika presenter he kiroto kiria koragwo naki ga president you ari sika muhandoru waiwa nake kauga ati ndika na gacindano mundu ega gutonya kiria kabeca akuingira munanda getagwo gati na ti uru akauga ati akira gutonya ndatonye nguku maciure itiko basi aguthecana thutha ukagwa ki mbeca icio ri nie nä nä gå teithia but harä andå ingĩhoya na appeal we president wakwa just one bataraithari nä å kä te thä which is very good na nä yateithia arĩmi mũno makĩria no njuge atĩrĩrĩ no consider na harĩ zinyu Mũmbunge mu consider bataraitha tũgũraga thabarĩ ĩmwe mwaka kana thabarĩ igĩte kwĩna kĩrĩa mwaka no dithuru ri na petrol ri ni every day no I consider 80% citurongereire cia VAT no hota keke taru no okire motaramu na adi andu aki twehererio 80% cirongereirwo cia VAT to magoti gukuna kun manenehete na no mega madere no dithuru icoke na petrol icoke ki ndego gwari staud yakagwire bureno ndonire yoka he mundu wakorwo anjuri uhoro wa ero nino ino namba ni ndire o hapo chipi ndire o hapo chipi gari ya ndai kuroko na ikuru ni turagetha ni kuraura na turarima na turahanda to mugikuonaga mbura akaguruka ni turahanda no my dear ndonire dithuru woi ona twambiria kurima ndiu andu mekurio mbeya cigana amare magoro na matinga it's going to be very high kogu is my request na hali sio na wale yana munena hali yangi is it possible is 80% otogathira gukunge guothe 80% cia VAT tuongereire cieke atia ni tuwe maguta ni global ekundu guothe ni ku in the world ya Dubai there na kuku guothe ndathire mabũrũri akwe matano and it's everywhere maguta mena goro muno kundu guothe but ona twari oguo ri no turanyitirwo handu tukoria ati fine kundu guothe no na nyi VAT ri ino murongeria 80% ri kimutangike guithia no na gucoka tulikane atiriri thirikari no twathi tutongoragia let me tell you now how no andu matangota gutaririo manyite twena IMF na twena World Bank which is the steering of controlling also no ndo amathiri mama na korwo thirikari igire kana ithatu ciukite acio no makontrolaga nigetha mathiri mahota wikate especially change of dollar iratumire mathiri maria turoka kurikia kuriha mara double mara goro bũrũri ũgĩkĩrwo CRB ta bũrũri no ĩkagĩrwo CRB kũrĩmwo kũrĩha igoti rĩa nja bũrũri nĩ wathira finished no aturia mara no aturia go president aturia CRB na atwereria kũrĩa andũ maragathĩtwo mũno makĩria ya bũrũri ũngĩremwo kũrĩha mathirĩ marĩa mekĩrĩtwo then you are in the problem mathirĩ mau mekĩrĩtwo nĩ thirikari yarĩ ya Moi ya Kenyatta ya Moi
ya Uhuru ya Kibaki. You know, mũrigo ũcio wothe rĩ thirikari no ti ya kũgarũrwo nĩgetha ĩrege maũndũ nĩ ya gũthurwo so no makarũmĩrĩra kĩ koguo na muona rĩmwe president akiuga rĩ he kũndũ nake aikarirwo aragathwo mũno makĩria mathirĩ maya nĩ mandĩkanĩirwo na ihũra ndekwenda kũigua especially the interest rate what ona thina ndũrarĩ magoti rĩu ni interest so he means well the president ekagwire no ngai watũteithie tũkorwo twĩna mwanake ũyũ gwĩtwo Ruto na ũndũ ya kwĩra kwa thirikari ĩno nĩ oirwo nĩ mũndũ ũngĩ no kũratuĩka harĩa tũngĩrĩ no kwatuĩka arĩa mamũrigicĩirie nao rĩ haha naho atĩ tondũ ĩno nĩ ndasi ĩngĩ we etayarĩ mũno kũruta wĩra na nĩ araruta wĩra no ũrĩa ũrerwo haya we uthũka wĩke ũũ we nathiĩ gwĩke ũũ kũu rĩu nĩkuo ndasi ĩrĩ nĩkuo irarĩra ona gwaku mũciĩ rĩ gũtiagĩte ũguo no nawe gwaku mũciĩ ta warĩ cirĩ kĩnda na ciana nawe na ndĩ na ciana mũgeni no oke ũigue haha rĩ nĩ kũruga cai uneane nguthukire mwana nguthukire ki mugate kana mugate we no ukomenya kuri ungithie gutha na kuri ukuguthuka ari iria na giki he origanagirwo yes hari origanagirwo athi na kwa kariganirwo network kuri ekiri ate let me tell you gukorwo we na 100% pure people ona mwathani ni ari na mundu wa mwendirie thaidi 30 na makoro mariona ki mariona ke urenda ujire atiriri Jesu ndakirireirie ahutwe ni mutumia ore wauraga nguo kugutio nguo ri ni aiguire hinya wake ni wekate ni wathira lilia ni Petro kana watemire mundu gutu ni vita oire rohio o lilia arengire mundu gutu nguo ri aiko Jesu ni ahutirio nguo na akigua hinya wake ni wauma ri urenda ujire Jesu ndamenyaga na athi na mundu ina banga nioi na arenga mundu gutu ri amuri ate tebanga ucio acha amuri cokia ruhiu rou ruhiu njora tando ni rwa gwika limwe maundu maria arenda kuhingia kwi bara yukaga na kioya gutwa gicokia kwi bara yukaga igoka kuguna na ikoigwa gitindika risi bara eno rokire Azimio mwikio bombers Ruto athaka kandi ciake ciothe nginya kwahotekeka metikire moke bunge na tawo twina namba bunge twarega kwariria hau twibanga ithu enyewe tawale sio kwa rugari I agree with you ni muraje na president arenge makanya na makamwira no reka ngwire president ri he's overwhelmed he's overwhelmed ni tole ugikora mutungatiri mundu wa jenga ogoro igura kutana tanasema na igura sema ni atungaja kama mwathani agocwo mutungati atigila amenya atirira igura ni muhono ito ne mutungana mwathani agocwo riu ni amubelieve ona Ruto ona president noguo ukumugeithia ukamwe president ki no wa mukuneka hihi na we maundu makuti mwekete atia tugo mahana but you see Alice naiwe nitwemenyerere uria twanikire thirikari ya Uhuru oguo ri nitukanikwo nigutiriha na kwaniko kwa tukanikwo gutiri rutako tukirwekete atia ugo horo niguo ri tuhote kuriha igoti yeu atiriri tone jwe thitima ni mwenda kuriha tuge atiriri ni ngatho ni gutwitaga na itukunindi kwaria muno makiria na tukorwo tugicira maundu maria magiriire na maria mega tondu nau mugitata maundu macio ni ndi na thina wakwa ndirateta andu a Rift Valley twaheo kira twahirwo uguo uga namba ri ni muige mugitutiga Ruto no ratuteithirie we mwenye as a person arahe CH aratuhe minister tutari twagia aratuhe kagitu karia aratuhe MP wa kuria karia Doret achoka atuhe CH kairitu keho koguo this time thikari no yaturirikani ni yaturikanire no na inyuirire kirege imukwa hanini mutigakorwo andu makiandika no ni muraheo ukaheo 5 borithi ukaheo 5 kiria nasi ukaheo ke ithio tugathita mukua tu tutikona kanyamu na ki turikiria hau koguo ri mutigatuige tanya mere iria koragwo etagwo atia jagatha ndiri nyama-ine na ndiri rwa-ine turikanaria andu asante woi na arua asa igwa antengio muno ni rwa kahinda na dynasties ni ciacokire iria mwarumaga ate tukirikia gweciria atiriri Ngunjiri aniiga andu aria othe mahetwo riu ni ndiga mundu acoke kuri andu ao
tondu andu acio magioka twarwanire muno tuheo andu acio nigetha matuteithie ona nio ndirariria kamera atireke tutigage tutanamba kurutana na nja tukambaga kurora kuria ndege turagi iguru ni hinya uria wambukire naguo mombukire ni hinya uria waimire Mount Kenya na Gema let me put it Gema so makaririkana na ndengi muno ndu agutwitaga na tugatereta ikwenda gukwira atiriri El Nino ejira na ndirecia ni twihariirie wega uria twagirwo gukorwo tukihariria twagirwo gukorwo county government mabesa ciao cia emergency marekererie nigetha cihote guthikura mashinani tondu wona ira tutige kuriraga o turia tugire prevention is better than cure we prevent bere nigetha breno ne giuka kura rita guku gwakwathika tondu gukorwo kwi very flat nigiuga na ndigwite mbeca cia emergency cia county government ni rarekererio matikana tengereria guthukire matengere mbere nigetha tuhote kurigiriria makoro na wiki njega na Ngai wa muonekanire na marathimire biashara ciao na ciana ciao amen amen turekeria hau jabaira umothe ni twatindika muno na Brenda Ndreigu akija woi tuthie tumana mheshimiwa Alice tumetaga the super MP kwa mwana wa Thika mheshimiwa CS no twamakana njengo na tondu watuona ndura twita kunywa cai wa vicio ndaigua igana kurema kuria kwa migunda nitugucera akorosai ithatu kamwe 13 kiranagereria imundu na uria ungi amuhanagire riria umwe wanyu ekoru ni uria ungi ohanagirai ota uria mwathani amwaheire inywe ene santi katho nyingi muno na mheshimiwa ni akena muno nguciria Ndoni ndio twakena muno tutiriga ide oraka tukumwitoro ringi mutiri oru muno ni tuguikara tutwarange uhoro wa Ũteti no ndacoka ndekira network ya kumari ndaigwe na kamashini kau gagwe ni mwago nikurikia turarikia gatho nyingi muno ni undu wa gutindania na ithue asanti sana kumanagia na haha ndenda kumutwara mwena uria ungi na inyuothe mwako mugitwandikira SMS yanyu asanti sana uyu arauga tutige wira ungi wothe nginya one vote one man one shilling mheshimiwa Ngunjiri ako sawa shamba za Lamu zijadiliwe ucio ungi akauga nie de Lamu Kimani aria matheri uhoro ukonie Lamu turakua ũtongoria niguo arauga marakua ũtongoria santi gatho nyingi muno kinyerie hau ekainde mutware mwena uria ungi wa studio mutindie thayo mongrore magukumia nake Jehova Ngai amurathime Kate Muthoni nake tayari sana gututwara matura-ini Kate pole ni twari ndeka ciaku cigana no niwe wikuo ni mariko tuhaririirie gatho cia mwanya muno Mike kuma mwena ucio ungi wa studio murio hamwe na Derito na ageni anyu na mwena umwiroreria toguo Mike akorwo akiuga gukorwo ngimurehera mohoro maitha riri na njira nguhenie njetaho Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu tukwanjira kuria kaunti-ini ya Kakamega kuria arutwo matanyihire 60 kuma thukuru wa iritu wa Eregi kaunti-ini ya Kakamega mararigitwo thibitari-ini itiganite mari na murimu utaramenyekana kuria othe mari na thina wa kwaga hinya wa maguru na kuremwo ni gwitwara arutwo 30 makometio thibitari-ini wa Kakamega level 5 na angi 20 thibitari-ini wa Shibwe na angi 10 thibitari-ini ya Iguhu gugituika ati ithimi cia uthuthuria wa mbere cionanitie arutwo aya matire na thakame mwiri-ini na riu tugithi na mbere family ya mwonjoria Zakaria Kamala Baishek irathingata kihoto thutha wake kunyitwo ni andu matoikaine ari tauni-ini ya Mombatha ciumia 3 hituku kuratuika maabitha a borithi ni mamuthuthuragia akigwetanio na gikundi kia itoi kia Al-Shabab na thuguri ya wendia wa matharaita family yake yugete ati mbica cia CCTV cionanitie akinyitwo migwate tauni-ini ya Mombatha kwamba akiwa anatekwa anawekwa kwa gari inaonyesha reports appeared that he is in Somali, that he had been arrested in Somali trying to join Al-Shabaab by Somali authorities.
since his arrest here in Mombasa was very clearly all the hallmarks was of a police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somalia. Bye. Aikari a Matungulu ya irathĩro gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos maroria thirikari cia kaunti-inĩ ya gĩbũrũri kũmateithĩrĩria gũthikũria ndemu ya Kitoi na Mwoki. Mũingĩ ũyũ ũretigĩra atĩ ndemu ici cingĩaga gũthikũrio mbere ya mbura ya El Nino ĩrĩkĩtie nĩ makagũmĩrwo nĩ mũiyũro. Marauga ndemu ĩyo ĩngĩthikũrwo na kũrutwo tĩri ũrĩa wĩihũrĩte nĩ ĩkamateithĩrĩria gũgetha maĩ marĩa mangĩhũthĩka hĩndĩ ya mbura. Tuko na hofu sana kwa sababu tunasikia El Nino inakuja. Na ikija hii bagwa yetu haitazuilika kwa maji hata kidogo. Itaweza kwenda yote. Kwa sababu inakuwa kama karai. Na ukituma tingatinga zikuja hapa tutakuwa na usaidizi mkubwa sana. Kwa sababu tutakupata maji ya kutosha. Ya kutumia mifugo yetu, mboga zetu na hata nyumbani. Kwa sasa maji saa hii ikiweza kunyesha ile mvua ya El Nino, watu zile boma ziko kule nje ziko huko kando zitabebwa na maji. Tunaomba na tunanyenyekea ili tuweze kusaidiwa, tuache hii shida ya maji. Mnaona hata saa hii ni kiwanja kuchezea mpira na ni bawa ya maji. Tunaomba tuweze kusaidiwa na serikali, hata serikali kuu county ikitusaidia iwe inaona hapa. Kwa hivyo tunalilia government wetu ili waweze kutusaidia. We are requesting Wavina so that she can Ruto kemurika cia ũgima wa mwĩrĩ ithabuthia athuri arĩa marathimwo na kuonekana na mũrimũ wa kansa ya nyondo ndĩrerĩkana nĩ rĩongererekete na gĩcunjĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kũringana gĩkundi kĩmwe kĩa atungati arwaru a kansa mwena wa Thika hamwe na arwaru arĩa makoretwo makĩamũkĩra nĩ arũme arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kũrĩa aingĩ ũmenyekaga rĩrĩa ũkũrĩire mwĩrĩ-inĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita rĩtana rĩa gũthimagwo tene nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Hau mwiroreri nĩ ũtũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩro waku. Mohoro mangĩ na njĩra ndikandikĩrwo na ciehanda thaa 7 nĩ njĩtagwo Kate Muthoni.